studio ndina former CS kana CS watene wa mae ugima mwiri ige nyinge nginya sports ngadigo cia agakwe mundu wa tindikiririo murigo munene hindi ya thirikari yenge ni mundu gwito Sicily Kariuki no tunake kuthini wa studio na tuko tukirora maundu maingi muno megi uhoro wa uteti no tongore na makiria mugambo wa atumia ikorona kiuria kana woni ndomira namba itu SMS go kuthini wa studio ni 22 former CS good morning Njoroge kohana atia ni guthaka na ni kundu gwithayo na tukiri guku bururi-ini muthaka igotari atia ni ndi mwega gwitu ni kwega Kiambu na no heho ni gukoretwo na kaheho kidogo no ndirera guheho tita nyingi tere koragwo kuria kwa Njororo kona miene yo yothe ana kuu kuria gwitu ri urokorwo ati umite itura ritagwo hakuhi na Mirangi-ini haria ukirora gwa Kiongo Tumaini heho no ni tu nego thaka tono turakirima tugaikurukia irio Nairobi na kuria kungi uguo no gwikinga na kwihumba wega ndukijitikirie Njoroge yes ndehera birambi ciakwa binafsi ni ta maitu Sicily kwi family no ya Royal Media ni gutigwo ni mumerekio urio gwitwo Professor Njoroge uria urahurukio muthi pole ciakwa kuri family no na family ona yake biological ni igutha inene na arakiri muntu wa maana muno guku niguo karibu sana asante nijui ni ukoretwo ukirumirira uria kurathie bururi nijui mutiko muhingite maitho nijui we hari ori kana kuria wikaraga kana kuria ukoragwo ni urona uria bururi uhana ingikuria na njira nguhi urona bururi uhana atia kwa hinda riri ona kejuge Njoroge riria ndona kanya ga guka guku ni nyenda kuga thengio muno wana tuika mutongoria handu kuria ngoretwo riria ndi matura-ini muno makiria andu ni mendaga either kurehe mawoni tugitere toguo kana o gukiuria riu mwakira murenda atia murenda turore naku uguo mundu ndakiraga ona utari giti-ini na tondu ukiri mutongoria na ukiri ku matura-ini ni tuge bururi heno tukanu iho kwena maundu mega tungiraha na tuge tikuru totari irio wathie migunda-ini kimera ni kiega no wacoka kuigua maundu mahana moteti no tongoria ukaigua ciuria nacio ni nyingi warora ciana ici citu ciretwo Gen Z na millennia nao no mararia undu no muhaka magithikiririo na ni mathikiririo no makirio kuo uguo no turerorera uria kuhana na tukaira ati rucio rwitu no rukorwo ruri rwega kuri haria turi umuthi kana haria turarira hi wa marora na wa mathikiriria ni rona ta mena justification yora maraugaga hi ni njo no ukorwo no urakirora riu wajera ndio kana wauga ne ndi ndakorwo ndi minister wa minister wa mbeũ njithi yes one nikio ndoria uhoro wa jinsia na public service sport diari hamwe uguo ndi ndakorwo ndi na munyaka wa youth gender public service correct iyo niyo yari post yakwa ya mbere ndaingira cabinet 2015 ciana ici hari kaundu marauga na ni kaundu karikiru na kiria ingienda uthikiririe ati no menye hena kaundu marauga ni ati maundu maria maririe muthenya uria maumirire magikiuma mena fujo kuria na ni mathikiririo na nikio muthamaki wa bururi ni okire maundu maria endaga mambe meherio makeherio finance bill wali yarite tari ya mbere na ni okire akieheria na gikiuga ni gukorwo na hathara fulani budget na mbeca itikuoneka no ndigwiciria ciana ici uria maragia maria iki tondu ona ithuĩ mundu wa kawaida haria ari no uria atari na kanya ga kumira na kuga no kai kuria twari ni twakayaga tukona magoti maya maroka magoti na tutirona ugarurukuo uhoro konie maendeleo niki na mwaka uria ungiurari hau mbere ni amenya magoti onaguo ni wokire na ni ndaritie tondu angiko ni kindu ta nyamu ria twetaga housing levy andu ni manegenire muno na thutha wa kunegena no yokire kihitukio uguo ciana ici Gen Z he kaundu maririe ona riu he maundu marauga atiriri accountability ri uigiririku wa mbeca citu no thiwa na mbere ri niki turona ta turatwarithio ni thirikari ti uria turenda no ni uria thirikari irenda kiuria ni giki
thirikari kariu atongoria aria maikarite haria maikarire haria ni undu wa kura iria ithuene twamaheire aria makimaheire na mwacoka mwate twarithia ta tutari na undu wa kuga kana contribution ya kumeki niki kana atia uguo hari undu maruga tareke tondu we wanakorwo wi minister miaka mingi by the way niki undu miaka yakwe turari horo wa miaka mugwanja na uguo miaka 8 wi minister hinya wa minister ukoragwo hana atia tutigakorwo turakuithia ma minister murigo matangĩhota gukua ndũngĩkĩigua haria ũtuĩke atĩ wĩra waku no nĩ flower girl no kwĩhumba karoka haria rũcinĩ nĩ wĩra ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ ta rĩu ũngiuga nĩ ministry nĩ tuge ona korwo nĩ o ĩrĩa ũngĩoya ya ũrigitani na kĩ kana ya maĩ ndĩrarĩkĩrĩria ya maĩ kwĩna andũ 3,000 aruti a wĩra niwe metereire umahe mwerekeo murorete ku speed ĩgũkorwo ĩrĩ 120 km kana ni 20 km per hour murorete ku murathie Mombatha kana murambata na Githumu kana murathie na Mandera niwe wetereirwo uge turorete o na speed ĩgũkorwo ĩhana ũũ tondu project no maka turikie na kahinda kaigana ũũ no mbeca iria twihokeirwo cia muingi no mhaka irute wira uroneka na wira ucio ugukorwo hana inyue mweciria atia kana mungi ndara atia to ni mawoni makwa mahana ni minister tondu mwisho wa mwisho Njuguma nowe iri gutha wi minister ugigakinyira mekuruta wira ku kiandari ni gukorwo niwe waringwo uguo overall wira wa leadership kana utongoria ukoragwo wi ciande-ini cia mundu gwitwo minister akorwo ni arateithio ni mundu gwitwo principal secretary ucio niwe chief advisor no gakorwo ni uragiteithio ni ma directors na aria angi na kuria kwina parastatal tariu kuria kwa mai ni kwari na parastatal 10 parastatal icio kwi bodi iyo tiga chairman president yake korwo niwe uramwamura bodi iyo niwe wamenya andu acio mahana atia maki appointwo na nowe uri ma hold accountable nowe uri menya ni mararuta wira kana matiraruta hamwe na CEO nawe mitaratara ya gwetha CEO kana ku appoint kumuhe wira we minister ucio no wira waku uguo na matari hau rungu-ini biu ati o muthenya ni muronana kuria mari wira wahitana umenyo na kuu no uri korona kiuria wita minister kugo the back stops the minister to assume te gutina interference rege kuma kwa executive minister niwe ukagire kuithio murigo kuiko gutari kwega niguo tureciria ati minister ati PS no ukoragwo na hinya uria muingi hinya wa PS ri onake ni ari hinya tondu angiuga agutange ni ugutanga PS nake ri ndamwita principal advisor ucio niwe wa gukuhe advise minister ni tutige guthii uguo ukwenda gakorwo tuguthia Mombatha ri ni twambe tutige project ici cie haha Kiambu twambe turikie tondu mbeca iria twi nacio ihinda riri citingĩigana gukorwo twi Mombatha na twi Kiambu uguo ni twambe turikie mugagikara thi mugagitarana mbeca twi na cigana riu ni no ndiramenya no mundu wa gwikira kirore mbeca-ini cithie Kiambu kana Mombatha ni PS uguo no agutange angiaga gusaini na mungi ya kuiguithania no atiriri Njoroge yes wawe minister ri ona kuiguithania uria muraruta wira pace we niwe uguseti nie ndanakorwo ministry ya ngoretwo ngamera atiriri PS nie ndiroaga na ma PS kana aria turaruta wira nao uguo unyite biu nie ndiukite guku turwe ndiukite tucindane njukite turute wira ta timu imwe riu agakorwo muto wake no araririkana uria ndekire ati ndamwirire ti ndakorwo ngirwa na PS no angigithie akorwo ni arathie na ihenya muno ri kana ni aretua ni akiri mujuaji muno to ni magituaga ri ndi tutiguikara hau ndimwira weng'ania gwiciria ihinda riaku na ni kuruta wira ri ni ndiona ta turakorofana tondu PS nake arehirwo haria ni president ri yarikia kuvetwo na guthie through process iria cia parliament process yo uria ni ndathire igakorwo ciakwa ci kiwango ki iguru ole wa mu appointire no wa ne appointire uguo ni ngucoka kuri we ndimwire atiriri president haha ndirona ndi kugeria tondu njui leadership ni utongoria ni uhete no uria nake ena kiwango giake no tondu ndiona ta turatwarana na ndamwariria ri
riu haha wira ndukurutika uguo ni ukumenya kana ni tukuruta wira kana tukoragwo tukirwo muthenya riu hau undeithie hekiria kingi andu akenya magiko makiuria niki gituma kugie basi parasata ici ni important taru akora taru ministry te yaku ya mairi ukoro kuna parasata nyingi igakora ira overlap mawira citifati gukorwo ciki overlap no watho tondu kuri cio ciukaga thutha wa iria ingi igakorwo riu mawatho mati alainitwo wega no citifati gukorwo no ona wira uraruta guku ingioka hani itangikihota ona ingireho milioni cigana ndingihota tondu na ujuzi wake wa wira ucio uraruta no ingioka njuge wira ucio uraruta to ni urandeithia ri ni tukuheana respect urute waku no naguo watho no mwaka ukorwo ni uratutemera njira niguo tutikarangane wa kiuria gia keri parastato ici ni ikoragwo cina bata muno riria twambiriirie uhoro wa gutuika ni tuoya thirikari kuma kwe mubeberu ri twokire twi thirikari tondu twari o andu anini na mahitaji maitu matiari maingi muno no uria twathire tugikuraga ta bururi ri ni kuonekire ni wega tukorwo na vehicles cia kuhanyukagia wira niguo tugaikare haria we mawatho ni wora seti policy ni wora seti ta thirikari ta minister kana ministry na nowe uraruta uguo gituika no uria ungidelegate udelegate ma hinya uria winaguo kana authority through parastato ici na uguo ingirorwo wega ni cia kuguna ni cia kurehe kiguna nego teithania kuruta wira niguni de ha une msema kweli ndero nguka ingine andu metagwo Kio Farm witwa ngurika matirariganirwo ni bohol wa wenjire undu mundu Francis Maina niguo haya mundu ngecoka njira atiriri you are a lady of your own word stand ati no gunya hindi wari minister ni wonekire wi mundu wa kurugama na murugamo wake is it true wa mbere Maina thengio muno ngeithi ciakwa cicoke Kio Farm ni arata kwa kungurika na no ndimwendete kiuria gia keri ni wega gutuika ungiheo tongoria Njoroge ona guku ni ikarite miaka mingi no mugakorwo he kaundu ureka kega angikorwo ni woka na wahoya project kana wajira ni urenda muteithike itura fulani ni undu wa itumi ngurani ni wega njuge no hote kana ministry tutingihota dakika ici no wahe time mwaka turorete ri ni tugwetha budget ni wega gukorwo ni uraria uhoro wa ma uigiririku ni kindu kimwe twagite muno ta tongoria especially mutongoria we guku public kana mutongoria ugwitwo muteti ritwa ria muteti kwaga uigiririku ni uramenya fiu ni kuhenia urahenia Njoroge ukandora no kanjira we ona riu borehole ni tukwenja cirikoragwo na iria ti mai na fiu ni uramenya na mwana munini maheni ta macio ni aramenya ni kumuhenia na wewe mundu mugima no kamuhenia piu na ni uramenya ni maheni uguo ni wega gukorwo na uigiririku thengio muno ni comment hiyo na ndona Muranga maigana wa maheiteithirie na mai na ndirona nginya Nyandarua kwanyu no he kaundu ndirona karatindaga gicokera na nini ngukurio ria kari ni marakarire muno wareka kurugama weheria that's something ne drama message what happened tamataririe what happened Njoroge ni koretwo na gicoka macinani muno kuria Nyandarua na ngakora ndiragĩa na ihinda ria kwira muikari wa Nyandarua nie ndieheririe to ndingikorwo ni ndarizainite wira wa minister na njoke ati kioneki kiria ndari nakio ndikieherere maundu maria mokire makingora gugituika ni twathie ground na no twatwarana na muikari wa Nyandarua mwisho wa mwisho ndigana kuheo certificate ya nomination ni ndaruka magana kiama kia Jubilee ndiaheirwo twari andu eri ucio ngi niwe wonekire ni ekuheo noguo ndingeikarire hau ati turiranie muno tondu muturire ri riwa itheretio ithe na rio ona ritagira muthamaki itietagira muthamaki uguo ni twokire ngiribariba ngiuga haicuru ino itagwo siasa there is always a next time na noguo nderire muikari wa Nyandarua noguo ndiramwira tondu Nyandarua ndiguthama na ndamerire uguo na nini mwathani na inyue mwathani egutuiga oho wega na nituguka na twibange kwa hivyo mbele itakuwa sawa haya tajiratiriri solution ya mai jigwa kuria ngurika gwithina wa mai ni hari ga solution ate mai maimaga mahiu what would be the solution ya mai
tondu we ruo ni raini yaku ngurikane handu ni itura fani na ngurikane aratakwa muno makiria no menye ngurikana gwakwa Tumaini ri twi wodi imwe twitagwo Kanjuiri uguo no mucii no haria ngurikane handu homu muno gutikoragwo mbura ni uguo riu na ikoragwo iri access ira njitaga ya Rift Valley access iyo ungiririkana handu hari na hoteli ya yetagwo gwitwo atia yetagwo Baringo ritwa ni riora kwiciane handu hau mai mahiu hoteli andu magathie gutherukia ona kuruga matumbi hau mategwitikia na mai marauma geysers mai mageka atia makaima mai mahiu mai macio access kana raini yo noho ngurikeri raini yo na nikyo to mai menjwo mumire mai maratheruka weja bohole kima kiuma mai maratheruka 50 degrees Celsius how ruwe ni meguteithia mai makiri mahiu engineers magiuka makejera riu ku ri ona twendete na turero ona thungu ni methete mai makaga no riu ithuĩ twenjai mauma maratheruka riu ni megucina andu ngimera riu tondu inyuĩ ni nyuĩ mwathomire ma engineer ri mwethe timu na expert ingi mucokio kundu kuu mutwire mai macio mekunyua ate tona ndaigua ta memega muno nie ko ni maratheruka ri tutigutherukia mai uguo mekuma matheru ni macokire na magioka na solution na ni mangenirie muno ma engineer macio ma Ministry of Water ruhongeretagwo National Irrigation Authority nio marutaga wira ucio iyo riu ni parastatal no yari under ministry riu ni mokire na makiona solution itangi inene nikuo maikagia mai macio still me mahiu na magetikira mahore 24 hours twani na thiko igire magaikurukia mai andu makanyua kugu hari na solution hari na gutire thina utakoragwo na solution ungietha no necha ya mundu ri ne kuga ne guikia moko na ihenya hau matingenyuika timo ya mbere akirigwo manjirite gutire tutire tukika ngimera coka yokuo uguo gutire no na tari haria turi ta bururi no na maundu maya marario ni emergency na mamirenia tungienda solution ikiri hau tareke nguri ni jeno wathire bururi tondu we minister uragethi bururi hakuhe wothe how do you place Nyandarua kama wati ndakijira Nyandarua ni marginalized Kamau wakang'ethe no wa gwitu no wa magumu no Nyandarua tutihana wega Nyandarua tutihana wega fiu tutihana wega na tutihana wega niki county yo ni nene ndeugo horo ri wa geographically ni nene ni tuli tiri mwega ni kuraga muno makiria na nikyo tuli maria tukurima no fara citu njoroge ungiuka na ni ndienda ucera kage ku fara ni njuru muno makiria tari kuhana gutari gutihana wega mai ona wona ndetugumanie kugeria kumahe mai ndakorire budget itetekagia ya county ngima ndakorire kindu ta ona itiakinyete 250 million county ngima mwaka mugima mbeca cia kuma national cia mai na ni ndacokire ngigeria reorganize budget uguo twena PS ngikimwira guku kuhana gutarie ti kundu kwega na hanini no muno makiria ni kuga atiriri utongoria uria tukoretwo naguo kuma twa divovu ri kana twathie riu muhura wa counties ri ukoretwo naguo ta wina githagathago gugakorwo kwina mbara na mbara ni nduire njugaga mbara tishuru mwaro wa mako ni muraro ni muracindana mundu gwitwo governor mundu gwitwo speaker mundu gwitwo ma MCA andu megwitwo members of parliament guku national mutingehota guthie imatha mwitimo county iria ingeta Murang'a ona hindi riria ndari minister donaga mokaga metimo kumatha to ni maramenya ni twathie kumatha tajira tiriri andu mangenda gwitia uteithio kuma kwi minister ri magirie gwika atia tatuga ni ya Kenya ringini manogetio nya ni atongoria ra mekuo andu a Kenya no moke taruma gukore wita minister kuringana hinya uria murakoragwo naguo na ni wira wa minister no muke na kindu o muthenya gutire hindi
itakoragwo atongoria a county ngũrani either nĩ aya national ma MPs either nĩ senator either tondu mabati gukorwo makimatha no we uikarite haria nĩ ubati gukorwo onawe riria muragaya indo cia bururi ukamenya ni ku marginalized uguo niki ugutwara kundu no muno ni mekaga kindu gitagwo lobbying na hatire mahiti hau aria angi iria ingi ni njira ya kwandika proposal ukareherwo maundu maria mangi ni riria tura project budget na development uria gukorwo mugakorwo andu aku ni marathiururuka kumenya kuria indo cigutwarwo kana project kuria igukorwo igitwarwo uguo njira icio ithatu ciothe minister ni afati gukorwo ni aramenya what is happening nidero ni Lake Bogoria na Kenya ni gatari umore watwira ni ingi muno matira ni Lake Bogoria uye kundu witwa Kathonzweni kundu Makueni nona turagirwo ni andu ingi muno me kundu gutiganite guku bururi tajira tiriri Madam Cicely tondu ndirona na ningwenda wariria andu aya gwaku tondu heciria maranjuria njega muno ciaku na kwiragwo kuganwo muno ni kura andu anyandaro mena good account for you ni ndirona ure maranjira hindi no uronaga uthurimi ugikwa ma minister ona ni wagereire hau guthurimo hindi ma minister amure mana how does it ikoragwo ihana atia andu magithurimo kana hindi we the center ukiuria tonga waku maundu macio mothe ni mega na ni magirire na maundu macio me katiba-ini uguo gutire mundu raikara handu ageciria no kwenda kuria we wikaraga ku waciareirwo ku wathomire ku maundu macio ni mega na ni mega ni riri to turauga atiriri uigirereku akorwo ni uraheo wira muritu ta wa minister ri ithe ti wega umenye ni ndiyo niguo ingikouma hau nduike ona ingioka angikorwo ndokire kwambiriria wira na ngari iria ndari nayo ndanakorwo nayo ni cienta ri thutha wa mwaka umwe ngorona ndina ndege ri riu mukenya ithe to muhaka aheo nabathi ya kuga haha ri cienta na ndege iratwarana atia ithe ti indo citu uraria haya mugitiga wira ni mwiragwo muneane kiria iyo lifestyle audit ni muhenaga ndaigiria ndina kina ndatiga ndaima ndina kina ona tutietagirira ukorwo ni rio rehera o mwaka no muhaka uihurie account ya indo iria we nacio na account yo kiria kira ndirona tario PR tureka ri ndoka njuge ndari wa cienta ri mushara wakwa ithe ndukioikaine ni muwe mushara wa minister tiguo ona ingikorwo ni ndiraheo allowance nyingi muno ri ni muko monitor na mumenye niki angikorwo ni ndoka na ndauga ni ndari na biashara tani ni ndaruta biashara riu ngigiuka ngigira minister ndi hindi biashara yo ingihinga kana ndigana nayo to ndatuika ki minister ni tuga ni ukuhithia handu kana he andu ma continue nayo no waigua ni ndaugire ona biashara ni ndari nayo na yarehage akorwo ni milioni 1 hari mwaka uguo kurora na kufuata ni gukoragwo no ukorwo kwina bata no tutiuragio atiriu no woka wauga wothi yaku ni igana thutha wa mwaka umwe ni 200 igana riu ringi ri riu mako gutie mundu ukwaragiria mwaka wa mbere wa keri wa gatatu nginya riria riuma tukurio don't you think you nira giana na kindu gitwa integrity ne horu muno hau ne horu twagirire kugaga ndirathukumire ici milioni igana ndongerera cio imana naku kana nago ni biashara cia kwa njuge riu fati we no nguga no ingikorwo ni cia ingiha muno ri ithe ndikibati kurio to maratathi ngubairo ngurehere fati kurio na nikio muthenya wa menya ndiraugire ndiruga andu aya matumagirwo report ta ici ri independent commissions ri ni makorwo nao serious na wira uria mararuta tondu ungumania bururi uraingiha tondu ti andu othe mararuta wira uria merito marute tondu Njoroge fiu angikorwo cienta ni aciara helicopter fiu ni ifati njurio yes haya ni joni ukoro tukirumirira horo wa atumia na utongoria wa atumia na nirona utongoria wa atumia ni torekirirwo muno hindi ya mwari kwari na governors atatu no ru governors ni mugwanja uhoro wa atumia na utongoria wa atumia urawona atia na cabinet mwahanaga atia by the muri atumia twari atumia 6 cabinet hau akondandikana wega uguo na gutire mundu utagitwarithirie wira ati ungicoka na thutha urie riria mundu gwitongania ari hau mutumia ucio wira wake wahanaga atia ni ukuona maki ni ukuona no atumia ri
matiaragia muno mundu arutaga wira akeira wira wake ni ukwiyariria no buturire nduhana uguo ni ndirageria kumiriria atumia ngamera atirire waruta wira na waruta wira mwega aria wira ni ugakwariria no aria na kanua niguo nikio Kai akoheire kanua no atumia matikire kamenyeri kau athuri nio makiaragio na waruta kanini ni ukuona mundu ni aria riu akoneka ta kirutete ona muno makiria hau ndiho nyuma ndio tukiria kidogo tukiria kidogo nigwenda warire kairitu kanini kareriria gukinya nginya level yaku ya gutuika minister hekeri tukarakorora kaira nino nyende gukinya hau CS yakinyire na ucoke utwire atiriri kurigana urona bururi ohanari niki turabatara what will drive us forward kurigana haria turi tondu noigwa kwina mathina nginya megi uhoro wa utongoria thini wa studio twina former CS Cecily Kariuki ari minister wa maundu maingi muno nikende ari mundu go specify umwe uria ari no uria arigiririe no uria andu mamwenyire muno na mamwenyire wega naguo ni uhoro wa mai na ndona ndugi makindumira ukuria ana kiruta wira na mundu akiuragio kuringana na wira uria ana kiruta gwenda tombe tuikirie oro hanini cokererie thaka kahinda gatari kuraya nega muno nendo wago na mbere guikarania na ithuĩ na ningenaga muno tondu ni unjiraga ma na beno itu ya SMS ni njira maundu maingi muno na ngamenya maundu megie kundu gutiganite na ngakena muno ni ndamenya haria muigite Cecily kuringana message ira mwandumira haha na mwanjira ndimugeithie muno na njira ati ndimwire andu a Nyandarua matinogetio niwe uguo niguo manjira thank you ndukeke riu ona ko ndiroka late njoroge ndimageithie muikari wa Nyandarua na kuririkania ati no kwendete maitu Cecily no akwendete ni munyendete na nderwa atiriri hindira waikuruka ku mwena ucio wa Nyandarua ri ukaruga maharia all Kalau nona Kalau ndukaini he handu etagwo bunge la wananchi hau uguo kama ikara kamageithia kamera kuhana atia uguo niguo manjira ngwire nindioka na mukire na vikao nyingi muno nindironire na Badea ya hinguro hau niho riu ndiraigua kila kitu kihwaini nindioka muthenya wa mithenya asante haya he demu etagwo Heka Dam ikoragwo barabara ya Ithagani ukenginya haria irikiti handu etagwo atia gatauni kare haria kwimira rami getagwo atia hau Gacika Junction getagwo atia ramini ukegukite fiu na bara ya etagwo Ithagani ume na bara ya teri tondu ti ya rami yuke nginya kumira ramini nigetha ningicoke na rugongo etagwo atia he handu kanjue ndikanjere ndarikana kanito kahu nigukwira but hau ri he dam etagwo Heka Dam Heka Dam ndirathire ndirona ina tari Hyacinth na ti Hyacinth andu maranywira mai hau na fuda no yanywira mai hau it was very pathetic kayo no hau haiki mundu gwitwo Njoroge riu ri ugicoka ikinya thutha ri Nyandarua ni ukuririkana twari mugunda wa thungu ni athungu maceturite ku uguo ni menjete damu nyingi muno na gutire itura ungithii ukure dam gutari na dam te uruga Heka Dam no citikoretwo cikirorwo na njira iria cibati kurorwo nacio no guo ungithii ona kundu ukinye nginya Ndaragwa no ugukora dam ihana uguo Museveni nona ugukora kuhana ururie ugukora kuhana uguo ndena budget iria ndamanejire miaka yo iri ndari minister wa miaka iri by the way andu meciragia nikuo ndatuire ni twageririe muno gutheria dam icio na kuhura mai makinyire andu no atirire miaka iri no uremwo ni gukorwo ati ni urathiururuka county ngima na ukaririkana ati function yo ni concurrent ni function ifati gukorwo nira nyitwo ni county na national uguo no guteithiriria ndateithagiriria no guo uhoro ucio ti uhoro mwego na hanini Nyandarua ingikona kanya muthenya wa mithenya priority ni ingihe Nyandarua ni mai macio especially to demu ni cienjetwo gwiko muona migunda ni iyitwo riu kuria kungi ni atuikire ni field cia ciana guthakagira kuria kungi ni ruru rwa ng'ombe no ni demu na kwi mai na gutheria ti mbeca nyingi gutheria demu icio ti mbeca nyingi Njoroge kwea gugitheria kuruta ria riu urona na uruga ti Hyacinth uguo na gugikorwo na intake ya kuruta mai andu makanywa mai me matheru wira ucio ni ndageririe demu ciganona ni twaci rehabilitatire na mai andu ni maranywa kuria twahotire ta muririkanie kiarithaini water tank ikuria Mathira watigire wa make commission it is still flowing thank you cio ni cibwa area yo
ta njĩra atĩrĩrĩ atongoria aya rĩngĩ tũkoragwo nao kana inyuĩ mũrĩ ta atongoria rĩ nĩ mũkenaga hĩndĩ ĩrĩa weka ũndũ wa succeed kana nĩ mũcokaga mũkaigua rĩngĩ thoni agĩkorwo he kaũndũ ũrarĩrĩria gũkorwo ũkĩruta na ndũnahingia riu no njaririe tondu thoni na gukena ni nie that is it ari ange ndingehota kuga yes no nie ni ngenaga riria ndaheo wira ndageria kuruta ndetungumania na ndaruta na woneka no warutika uhoro ucio ni ungenagia na nikio ona umuthi nie ni thiurukaga matura-ini ona karau ku uranjira nie karau ona ngari tangi kihinga gicicio aca ni kuthi njikare hau atwarie na andu hau tumaini mucie ndamerire ndehingaga ngari gicicio tondu kwina heho ti ati ni ndiramwitigira tondu ati kana tondu ni ndiragiconoka ca tondu ni ndageririe haria ndaremwo na hihi eno no iteithie mutongoria o wothe kuma muthamaki kwi mutongoria wa itura haria waremwo ni itumi citiganite coka kwi mundu uyu mwire hau ndinahota na niguo ndiraririe muthenya ngite uga atiri no ona haha turi riu ati mikakati miradi bara ni ciarungamire ta riu bara ya mucie kuingira gwakwa mucie ni twatigite budget na bara yo ndigana kuhituka more than 1 kilometer kuma mucie gate-ini yakwa ni giconoko muno na to ni njui kwa ina budget riu mundu angiuka auge hau turaga gutwarithia wira uguo wabangirwo ni itumi ngurani ri ni kuragire ngaragu mbeca turamba gutwara kuhe andu irio ni kuragire kiria kingi covid ni yokire turaremwo ni aria na andu ni megukuiyukia serious kidogo no gutuika ati nduraruta wira no akomitete gwika undu fulani riu no arega kwaria na mundu arega gucoka ri riu magakuiyukia ta mundu wa maheni ona hena gitumi he maundu marakora makiuria riu tari twita bururi wa Kenya wa urora tondu ni jeni urora riu thaici urerora mpenzi mtazamaji nona hindi ngira ri thirikari-ini riu urerora ni wina kahinda kau ga break how is the break taking you now what has it taught you break yo ni njega na ni uhoro wa ndiroragira view sasa wenda andu magikarangwo tondu amwe ni marakarangwo amwe ni hindi merugio-ini no break ino ni rahe nafasi njega muno ya gukorwo ndina gutukana na muingi kwarania na muingi tukamenyana muno makiria tondu gukorwo ndi PS miaka 2 cabinet miaka 8 uhoro ucio no ukweherie hari mundu wa kawaida muno wa njiko tondu wi Mandera ungiri Garissa wi Garissa wi Lamu mundu ni aga time uguo ni ndiraigua ndina ihinda riega muno ria gukorwo ndi wakariuki binafsi itare na baggage nene no muno makiria ni ndirona haria ingi ni ndiguikia voice undu uhane o na tiu hau naho ngaigua ni ndramisi kaundu fulani no muno makiria ndina thayo tondu uria ndekire ni ndonire experience iria ndinayo no iteithie uria wi thutha kana kairitu kau kunjirite kanini kangiteithika atia ni ndatu cokire gutuika very active na commenta beu jithi na atumia muno gukochi atongoria na aria successful kumahe kindu gitagwo leadership coaching experience yakwa yahanaga u no maundu maria ndamisire ni maya as a leader we ndubatie kumisi tondu ni ndironire ungifuata utongoria na njira ino no ukinye destination yaku na ihenya kuri bara iria ni ndagerire wira ucio niguo ndiraruta ngakorwo ndiraruta wira na bururi citiganite guku Kenya ni tuge no andu anini no ndi bururi ni citiganite na tondu technology ni yateithirie to muhaka ngoro ni guthie ndirathi ni thiaga nja wa bururi kuria ngire na aria ndirakochi no muno makiria tuthagira mitandao taru kochaga andu ke wanjira kochaga leadership good leadership na integrity ciothe hamwe mutongoria gwambagoria te Njoroge mutongoria uria ungirwo ena impact njega a good leader atari atia akoragwo hana atia ta tutaririe tondu ndio wana korwo ho mutongoria mwega tanu tungiro tucagure mutongoria tondu ruwa Kenya ni kuringana nginya Gen Z maundu mara mararehire ri ni marahie kindu kingi gia gukorwo atiri to mutongoria ukana mbeca agatuhe kuria barabara to mutongoria ukakaiga nitafanya ni turicokaga kwiyuria maundu maingi matiganite ni maundu mariku mabata na nikio ndirakena muno ni ciana ici ni tuge ndirakena tondu atiriri utongoria Kenya ndugakorwo utarie uria wariho last year the year before kanona ihinda ritu ni tukumurikwo muno
mutongoria ni ukumulikwo muno ukorwo kimenya na no ithio twerehere no noguo kubatie gukorwo mutongoria mwega niki ni mundu wina uigiririku ni mundu mwihokeku ni mundu wina courage ni mundu ureyuria atiriri o rucini ndathie kuruta wira Njoroge uteithike kana nini ndathie gwiteithia mwahe gite kiu nda yakwa itunguhe kana niwe urenda kurutire wira ukorwo kwina ndawa thibitari gukorwo mucara ni urarihwo in time na kiria giaku ukorwo wina mai miciini ukorwo mwana ni turetha akorwo ni iganda kuria ukwandikwo wira matura-ini kana mutongoria mwega eyuragia atia o rucini thina waku ukoragwo wiki ndubatie gukoma angikorwo waheo wira na nduraruta we niwe urerutira kaiga federa gaka gatuma andu metie tondu ri amwe magitwitira muno handu hothe radio kahinguriro murango gathiukerwo mheshimiwa waziri uguo ungiaga kwiririkania ati muico wa muico wi Njoroge kana we wa Kariuki ungiaga kwiririkanagia uguo na mwathani aguteithie karugari kau ona mundu ona walking style gicenjagia ni ukaina magia kiandeo ugithie ukaranga thitari tarwo karigia thi we Riu ungiaga kwiririkania no he githomo ndiracokire guthoma thutha ndirona ukoragwo wi murimu ukoragwo ri murimu bordering na meciria matari mega ati power ukamenyua tari njohi power igakuingira igakuria in fact itagwo intoxication out of power igakuria biu urionaga andu guo kona tari gathio kamoria giki ni takiriu tumena giko muranguhiriria twirane atia ni munjui uguo ugia guikara ugicokagira no korwo wi grounded ni ukurio ni unene na taruta break tena yaku ni yakuhe time njega muno ya rejuvenate na gwiciria what you would want to do even for people in future ni tuge ni yahe time ya ku reflect tuga utongoria naguo ri it is a continuous process. You are always in process ya ku improve. Ndugiuga no wakinya uguo ni njokete gathoma ni njokete garora maundu ngurani ingiheo chance ninge ingitwarithia atia uguo this is a chance which I'm getting na nikio ona kwaria na atongoria aria ta handu turatwaranithia ni turaruta wira na ma ministers ya bururi ngurani uguo ni ukuona riu tukiaria nao ngimakochi tukerana korwo kwahoteka o avoid akorwo ni uhoro wa power kuingira muno ona wina federa na weyurie rucio rwaku ri kana legacy yaku ri igakorwo ihana atia no uguo turanirio na ni no ndirathoma maraira ni ni ndiraamathomithia no na ni hau he kindu ndiroya tondu utongoria mundu ndakinyaga you never arrive heko ndero thio gacere ni kuku matura ta kuria Karima Karima girls Ndonyo Njeru Mikaro niguo na Busi okay atithio macerere ona ndukemere ndugi o mone ni woka guthie ni njukite haya na kundu kugederwo na Karamton niku Karamton ni riri mwisho wa Nyandarua boda ya Nyandarua na kundu gwitwo Kieni nikio tuga Nyandarua etagwo entry gate ya mbere haha soko etagwo Kenton na mwisho kumira Karamton kuga Kenton to Karamton na kijita ruri kurikiria turarikiria tondu ni ndirona mundu gwitwo Jambi nigwira gutiga mwirori moko-ini ma Jambi wa Njau nigetha akorwo agitutwarithia mutaratara-ini wa mathiko ma kumagaria Professor Ngugi wa Njoroge na nwahena ndumiri yaku ya macakaya ni ndatumana o ringi Jambi ni ekuririkana uguo agiuka ati ni ndaheana rambirambi ciakwa na family yakwa kuri Professor family no ya Royal Media na also family yake kuri Thubukia pole muno hekira ndira gukuria na kiuria riri opinionated what next for Sicily no choose gucokia na opinion yaku what next ndakuria mutongoria mwega niki gutu uthikiriria correct uguo nie uria tukuvangana na Munyandarua ndigagicoko haha CDM wakira toigaga ati ngoro yakwa iri muru koguo yaku ndaigua ngoro yaku yakwa Nyandarua ti ngoro nginya rurira ri Nyandarua asante wacoka mwena ucio ri ungeithanirie mwena wa Nyandarua thank you muno Njoroge ni ngenaga ni guka guku kwanyu thank you muno na muikari wa Nyandarua ndigatu
unjeterere Karima, unjeterere Bushi, unjeterere kundu gugwitwo Ndunyu na kuria kungi. Ona njikarite ha onani ni ndona ni ndatumirwo. Ni nderwo nginya Ndemi. Tutikuonete Ndemi. Ni nguka ni tuguthoma hamwe kanitha. Njitikirio tarathi nguri kiuria kia mwisho. He barabara yendaga gwako kuma Ihithe guka Ndunyu njeru. Nindire kugwa woni waku na hihi ungiciria ti uhoro wayo. Andu matikenete kwina inegene muno ni undu wa bara iyo na tondu ni okire na kiambiririo na gukinjwo na macini igiukangarige keri na ikieherio no tondu ni ngiaragia na aria me thirikari ni ndiakirirwo ni megwetha budget na ni megugicoka marikiri make bara na ni bara very important ni na bata muno makiria njugaga andu aria mahuranaga nayo ri maigaga ati ni guthukia njogu ati andu njogu cigeragira ati na ni guthukia environment ni itumi ni icio ni itumi ni methe mbeca thirikari etha mbeca ukai muthondeke bara nyamu ni citu bara ni citu irio ici turarima ni citu tugatwaraga irio Murang'a na njira na Nyeri koguo ni ura support barabara waku wa barabara muno makiria no ni budget ni methe budget ni methe budget kiuria kingi Nyandarua niki gitumaga he Nairobi mai na niyo ina mai na andu magatigo matari mai tondu wari minister no hino hote gucokia kiu niguo ni horo wa ma kindu 10% mai maria tuhuthagira Nairobi muma Nyandarua itura ria Njabini na nigiconoko muno makiria tondu ona nginya Njabini na ni ndageririe gutindika horo ucio na nditikirite tondu gugikira na ni ndatigiriire proposal ni ndatwarire proposal kundu gwitwo African Development Bank na makiuga ni mekuheana 1.8 billion shillings niguo tukorwo na sewage system Njabini na mai inyue mukire afisi mutiki fuate horo ucio tondu ni twatwarithitie ni twatwarithiria na muikari wa Njabini ndabatie kuigua mai maraikuruka Nairobi atari na ti environment jegona hanini ndero kugithina ndu nginya matari Nyandarua aingi muno na ni makenio niwe na ndacoka kumenya atiriri akenya ni mathi magitamburaga riri what is good and what is bad andu mahota gutigithukania go muthia kona thina nyu murarita wira uria kwagiriire akenya ni moi gucokia ngatho niguo ndona ngirwo haha ni wagithire mundu tona tari kari miwe kuria thika mundu ni ngoda kuhena pole kuria kundu gwitagwo Magumu tondu kanda itagwo Admiral King'ori wa Magumu ni atigitwo ni brother yake na makoma kimuthika rucio handu etagwo Mwenda Andu haya ucio ngi ni mundu wa njira ngeithiria Sicily ni marakena muno kuria Njabini ni monaga mbeca cia kuria ciathire kuria Njabini cia nyakio na cia Magumu ciothe cia ni ciagiriire na ngucia turikiria hau tondu mathaa maitu ni mathira. Thank you muno Njoroge mwikari wa Nyandarua na we watuma message utari wa Nyandarua thank you muno ni miario miega. Asante tuma thini wa studio na former CS kana CS minister watene wa mai wa horo ugima wa mwiri wa youth na maundu maingi muno ananyitirira thini wa thirikari stiganite na gikiro kiu gia gukorwo ari ta minister hau ni tugutiriha direct ito ya muthenya wa umuthi ni mweri 7 mweri uyu wa 8 ikara muthenya to muthenya miaka 26 niguo kwagire bomb no kira kina fata kana kira kina muthenya wa muthi tuko tukirora gukwa Inoro ni ati mundu ugwitwo professor Ngugi Njoroge rari mwandiki wa mohoro na mumemerekia kuria kwa Inoro FM ni arahurukio kwa kuria Subukia na tuko tugikurehera igongona riu na njira ya imwe kwa imwe na gutiga moko-ini ma mwandiki wa mohoro gwitwo Jabi wanja nigetha gutwarithia hau hangi nie ni tuonana muthenya wa rucio hindi ya tafarira ino wendete ya Inoro rucio ni tidia wega.